Umuthi guku gwakanire mwaki gwakana ni wihoko wakwa ni thitirambe ukorwo ngibanga thini o tabara ya kwibanga tugacokia ngatho cia mwanya muno turathira mbe ko tugituga andu na mbeca na tugathira mbe ko tukimariria na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni wega o tugithi na mbere gutambura andu maigana ona nigetha bakorwo bagitumenye mitambo-ini Jaribe Bandakuna mitambo-ini Saimo Thoita thank you ni gukorwo ikarite mitambo-ini ngoretwo ngiuga ni nguthii gwa Kameme TV Kenya nigetha ngorwo ngitambura andu maigana ona nigetha mamenye mario hamwe na ithui nigetha tukorwo tukimatambura na njira imwe kana iri ingi hena muretagwo Bless Orinje kwena mwana wa Nyahururu thank you Irene Mwaura thank you ni gukorwo mitambo-ini Eric Jure wa Gathe thank you ni gukorwo mitambo-ini tareke thome kwena andu macokete kuga ati ndirathoma SMS cia SMS na ni wega ngorwo ngithoma SMS cigana ona nigetha tukorwo tukimenya uria kurathi na mbere tarwe na kiuria ndatungana kihana kiuria giki no ko Dr. Kiveno akorwo agitucokeria horia kiuria kiha kiroria atiriri ni mutumia araiga ati ni maikaraga na muthuru wake ona matonanite oro mweri ta mweri umwe iyo no ikorwo ni depression you know gwiciria Dr. Susan Neguri ciuri imwe ciuragio haha ni cikoragwo ciirite muno tareke thome giki nigetha muigwe nigetha guthoma exactly uria uritie mimi bwana yangu anajifanyanga hataki then tunamalizanga hata 1 month bila kufanya hivyo nikimuuliza anasema siku hizi si munyonyangi na kwanza yeye hawezi fanya hivyo haya niketuthie na mbere tondu ni kwambia gwakana mwaki guku riu tukuhoria rehe mai Dr. Susan tutana the break nitukuite atiriri ni signs iriku ungiambia ukorwo kiona symptoms wone mundu uyu ni anabatara attention riu ri ndirenda kwaria ni tondu twiciragia no uria waruta nguo atari sawa na ni njui hau ni taho urenda kuria tondu tuonaga mundu uria utari sawa ni uria ringi waruta nguo ambiriria kuyariria no ni wega twambiririe kurora maundu mau ngugwetete ni tuge uhoro wa mundu taru aria muikaranitie nao ri no wone mundu ni ahinja o rimwe no anyita ndenda turore mwiri kuhinjo rimwe tondu ndararia kana araria ni uria hakiri ratengera ri nginya gutiri handu irathi mwiri irathi cirutithitio wira kana mundu ni anora ndenda kurora physical kana warora mundu ucio nginya uthi wake ni ututire ni atuikire mundu tuge tare mahuthagira ringi indo njuru ta bangi na ki na ringi wendu iguthoma ukona maitho make ni matuikire rendi koguo he maundu twagiriwo ni kwirorera muno to kwirorera mundu uria yariria kana uri urutire nguo kana uri uthire bara enjaga ni wega tuicirio uhoro wa mundu turaikana nake mucikana marakara maria enamo nona gikombe ta giki kihaha ukona niyo ya tumarakara tunini kana kindu akwirire kono ni muciari gwirire atia uthambi indo niyo ire gikombe ta giki akuigirira mutwe haro ciana ruwa na marakara kana andu aria maigagiria ng'ombe njoku makamihura one riu ni kana bara ndirona bara ukona mundu arumanire to ni ahingitwo hanini na ndire ndirona ndereba utahingizagwo bara ni ndire ndona no ukona mundu ucio irumiria aruta kana ni arugamia ngari amirugamia uguo nyuothe riu ni mweka atia ni mwahingiririo mundu ucio ndari sawa no tugaga mundu uria ni guturika ndenda ngwire mundu uwi sawa kana timamu to niguo kugaga tukiambiriria mundu timamu ni hinya agikuruma o uguo mutari na kuria muri mundu timamu ni hinya ukiona akirega majukumu make taru ona ndora maugaga ati ni uregire kunjikirona ndikuguhe mbeca cia kuruga ndikurihira ciana school fees mundu ucio ndagitari ni mari na thina na ona ko ni thina wiarie no ni wega twambiririe kurora mundu uria wambiragiria kweherera andu ni ndirenda tumuicirie muno ni ambiriria kweherera andu ugakora guko ni muthuri arauma tene muno koguo gutiri handu murona na nginya na ciana nao okorwo ni utukuro kariria makomire na kana riria ni mathiri othe niguo we uratigwo muci ukomete wiki tumitaga withdrawal koguo ni wega turore mundu ucio tucoke turore mundu wambiririe ku post thiku ici ni turenda turore andu aria mara post kurio nyenda-ini ukona ni ambiriria ku post maundu ni kaba gukua ni kaba ki ni kaba mpango wa kando no anyita na mwinake nyumba riu ni wega twambiririe kurora andu acio na njira ya iria igwete
nĩ tondũ no tũrona makĩandĩka nĩguo na makauga nĩ ngwĩruta muoyo ũkona nĩ eka atĩa kana tũmaũndũ tũngĩ tũbani mũndũ arapost harĩa ũkona mũtumia tani ũthiĩte gũcemba 50 tũmaũndũ tũrĩa ndĩrekĩra harĩa ukona twina gatithio ĩni koguo mũthuri ta mwana kibeta ici ti ũru gũgĩkĩra kandai no hote kũmũkora mundu uyu ni ekira muthuke kana ni ekira iratu ikuhenahenia muno kana ni arenda attention kana ni ena kaundu gatari kega wanyitana tiguo arari na kaingĩ tũrore rĩrĩ gũcenjia kwa mũndũ tondu mundu ti mamu kaingĩ akoragwo consistent kiugo kĩrĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ hinya ngũkorwo ũcenjetie mũno gũkĩra ũrĩa ngũĩ na nĩkĩo tũrĩrwo tũrorane mũno mundu ũcio wĩ hakuhĩ nawe rĩ ta mũrore mũno okay hena kaundu kwenda kuongerera ngwendaga kuongerera hanini rĩrĩ nĩ tũrona dalili cia ciana nini ukona twana kana ka mĩaka 13 gakĩita ukona kaundu karathie na mbere ka intolerance ati mundu ona korwo ni kwaga kindu kinana ni ekwendaga ri ta riu kiu ni kirongereirwo muno ni hindi ya covid he kindu mundu arabatarĩtio nikio ringi na ringi ri aciari ni mukwendwo mukarora riria mwana waku agwitia kindu kina waga ukamutuiria muno waga ri tondu ni waga ni wamutariria kiria giatuma wage tondu waga kumutariria ri athi akunikiria marakara macio tari mucuba-ini eciria ni kumenwo amenetwo mwana ucio acoka amenyera riri andu othe ni mokirire we ari o uriri kana ni okirire mbere ya ari angi ona ni athire na kuu mugunda na kuu kurura kana ni athire kuri aratake ni wega kurora ciana ici nini ni nyingi riu irathie akoro ndegukigera ngero ri aguthii uguo akagera akamenyera kamumenyero ka kunyua ndawa kana guceria kiundu gia gutuma rumena ruri areciria na ti mumene ringi ni wagi wokire ni undu wa murimu uyu kindu kiria kingi ri ni guikarania he muikaranio wihoi muthuri aturaga tauni athukumaga no ni oka ni undu wa covid ri ni kwagea curfew ni kwagea restriction ka nyumbani ambiriria kunotice atiriri iguku tondu ona njukire ri kundu guku ona nguo cia thiini irekagio guku metha-ini ona ikombe ici ni irombo ni nyenje muthuri uyu ri akagea na depression ya gwake mucii na mutumia ndamenye muthuri akambiriria kwiregithagia irio ndahuthira kiugo kwiregithia we mutumia ore irio ciaku itarario ri ni ukinyukirie gakinya kamwe urie riri niki ko kurite ku murie kia wega muthuri ucio ne gukena muno egwiciria ni kuri omwendete riria uramuria atiriri warega kuri irio ciakwa kauma kwa arisi ni wega kurora itumi niki ni behavior riku na yaranwo na kahinda kariku na ni hindi iriku ni hari kiundu kingi giukite mbeca ciaga ri ukona mutumia tondu ni endete twana twake muno ri na ni ambiriria gwiciriria muthuri wake ni arathie kuu ndeta kwa arisi ri ageciria ni undu uri endete twana twake ri egutuikia ndia-ini ya mai kana aturenge ngingo nigetha akue na tuo tukue no ukorerere ona andu riu ona gukiri riu andu ta borithi na ni wega tukagwetaga ati ni ukuona borithi na ndiwe nikinie no ni ndoraga ngona tari guo borithi ya AP arakarari na ringi marakaraniria muhiki baari agatengera wira-ini auka na mucinga agambia uyu twa kana ona ni ekuratha akaratha nginya girlfriend tundu tuu tuothe ni twagirwo ni gucekwo niki kiratuma in the police force mena counselors mena atarani mena andu akumeheragiria
meciria macio ringi ni stress cia wira ahirwo wira guku aheo wira guku aheo wira guku agagwa ndarahuhia tora tukwiritwo ni ndagitari wira wa muingihira agicoka gukinya mucii akora kundu andu manunite na inywe mbare ya kununa inywe andu aria mukiragira mundu ugakira mwe nyumba na mundu ndarakwariria na ndari gitumi na ndaragwika kiu ona tikaba okioe karatathi umwandikire umwire my husband stop doing this handu ha kumukirira tondu wa mukirira nake ni agia na depression koguo depression ni cario na njira ciothe ndacokera ringi ndauga kuu kwa police service ri ta ni gucekwo ni ki kiraria kiria kingi okay ni njui ni tukunengera murori witu kanya nigetha akorwo agituria ciuria ni njui ni tuko tukimunengera kanya nigetha akorwo agituria ciuria ndira ciuria ndirathi na akorwo ngiurio hi niki tuyuria atiri ni kuri na treatment mukorwo mukihe andu egi murimu uyu hihi riu ri taru ingikorwo depression ni thiete kiwango kia iguru niyo twitaga severe ukona mundu uyu nima ona ungigeria kumwariria ndarona toro ona ungigeria kumwariria no areciria kwiyuraga niwe tuikagia kwi ndagitari agakiheo dawa cia kugeria chemical ko ni taicio gucihe balance no angikorwo ni mundu urahota kwiaria kauga nini ndeciria riu ni ndirenda kuma haha agoka ringi ni ukotarani akauga ni ngwirutira piu ni ndirenda kuma haha ni mateithikaga o toria tuteithagia arefi aria mauga matiguthie rehab no akauga nini nderutira kuma umuthi ni ngutiga itondu ni kuri kuo na ni gwenda mwiroreri we umenye ona aria matwaragwo rehab makaga gutua matua ni mathia makagwa koguo ni wega gutua matua na we uretwirorera tondu dalili ici ciothe ni twari uhoro wacio ungiona handu wathi gathimi gaku gathitagathiite iguru ni wega gutua matua ni ukwehera riria moka kuria bitu thiini wa utarani ri ni twayaga history na history ni njega muno nugetha urore kana kwa na corona thino ukarora kana thino uyu warehwo ringi ni uria wina gwake muci ni turora kana ni kihiko kiarehe okorwo ni anake na iritu tawe ni turoraga kana ni ndugu iria mundu enacio tondu ni wonaga mundu akurite mwega athingu wa Yesu agathukio mutu ni mundu akorana nake kemiko icio igatharuranio na ni wega andu mateithio na tukinyite ni guteithania nginya makanitha-ini taru mweri 26 ni ngakorwo kanitha wi hari uguo hari Ruiru ni nguguikiria ka poster na twiho ni tondu turenda kwaraniria uhoro wa mental health ona hindi ingi Bishop Gachara hajite ha Kiambu nugetha uhoro wa kanitha tutige kwirwo andu aria mahonokete ri na niguo twendete ndeto ino niguo tutige gwitua tondu riu kuu ni kuugaga atiriri mundu uyu ndathi ndamugura uria kwagiriire niguo ndaruta indo ndamutwara kanitha ndamwikira mbete ndamugurira nyumba njega aragicoka aherithia atia na haria riu ri nenekio tutagirirwo ni kwambiriria guikiria andu twara tondu turiega muno guikiria andu twa ati ng'aniana ni bishop ng'aniana ni pastor ng'aniana ni ng'ania turamurora no tutue gwake gukoragwo guikairia atia koguo ni njuga ni kuri kuhenia na thiini wa utarani ri ni turi marriage and family therapy kana riria urarora uhoro wa ihiko na tukarora uhoro wa family ati okorwo ni muthuri na mutumia na ciana ciake maraikarania atia okorwo ni kihiko ni muthuri na mutumia ni turi kindu twitaga personal kwi mundu ugaga mati muthuri wakwa kana ti mutumia wakwa no nie ndiraigua mboekete nie ndiraigua ucio ri mathina ni make no ucio ni tugaga ukirauma uka to ucio wa gutwira taru mutumia ukona ukanjira atiri nima marakara maria ndinamo numire muthuri wakwa uguo ciana ciakwa nginya ni iranjitigira ndina gathina na ni ngwenda gukwira we urerorera na uratuthikiriria ni wega riria wona nawe nduri sawa itio teithio na teithio atumia handu tukinyaga hakambia kurehe thina tumiaka twiho no igwa kwiragwo life begins at 40 no ni kwambiria guthina hau 45 uguo we tugatuika ngi koguo ni wega mundu erore na tugoka ni njui ni turiaragia maundu maingi nugetha mundu akimenya okay ndenda gukorwo ngiamukira thimu ta cigano na nigetha tukorwo tukiona ciuria iria turakorwo tukiurio na ndenda gukorwo ngiamukira thimu we mwega kwega muno uratuthikiria wi mwena uriku na muthikiria ndi mwena wa Kirinyaga ukwenda kuria atia kwenda kuria atiriri na ndereti ije tumwaria ati kwana kama ikaraga
miaka mĩingĩ mũndũ atarĩ na mũtumia rĩ ngũragia kĩmwana gitũ kĩna kĩndũ mĩaka 30 makĩria ya 40 na itikĩahikania ngũragia mwanake ta ũcio tũngĩmenya kathĩna gake na andũ. Okay, karoro hau mitambo-inĩ. Thank you. Kiu nĩ kiuria kĩega mũno. Ũcio nĩ mwanake nĩ akiririe mĩaka na ndaragĩa mũndũ. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcekwo, nĩ agĩrĩirwo nĩ kwarĩrio tene rĩ. Ana nĩ ngwĩrire ndirĩ mwanake. Kĩrĩa gũcokia kĩtombe tuoye thimũ ingĩ nĩgetha tũthiĩ tũcikaga ũguo. Haya, boikanda kĩu ũguo. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Tũraria na wĩ mwena ũrĩkũ? Ũraria na Nyambura na Rũirũ. Ũraria na Nyambura ya Rũirũ. Kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. My husband nĩ mũndũ ũkoretwo akĩnyua kahinda kanene mũno. Na anatwarwo rehab. Na rehab ĩratwarĩtwo rĩngĩ tũcuri gũcia nĩ ya mũtara ũcio twĩ nake hau. Na from there ndarĩ atiga njohi. Njohi yake rĩrĩa mũndũ ũtarutaga wĩra nĩ aregire kũruta wĩra. Ndendaga gũtigwo endaga kũruta wĩra endaga gũtũra arĩ mũrĩu. Mũndũ ũyũ anyua ndakomaga. Nĩ andũ arĩa manyua ũtukũ mũgima ndegũkoma nĩ ararĩa akĩaria akĩhũrithania mĩrango. Rĩu nani he handũ ndĩrakinyĩte kana ta mũndũ wagĩa depression. Tondũ toro nĩ waga ũtukũ mũgima ndĩkaraga thĩ nginya 10 itarĩ ndĩrona toro. Nĩ ngũbatara njũkĩre rũcinĩ harĩrie ciana icio cukuru. Rĩu thĩna ũcio nĩ ũranjũkĩire kahinda kanene mũno nginya ngakinya handũ ngaigua kuoya tũciana icio ndĩciũrage ona ndĩũrage ndĩmũtige muoyo. No Ngai nĩ mwega no ndanyitania na mũndũ akĩndera ndĩranyua ndawa nĩ irandeithia na ndĩrarĩra. Rĩu atĩ nĩ ndĩrakomaga toro ngaigua ndakomaga toro. Na ngaigua meciria nĩ mahorera. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩnaguo mũnene nĩ atĩrĩrĩ ona ndanyua ndawa ndingĩhora tondũ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ agũkũhe thayũ. Ndarenda ũrute wĩra wauma rũcinĩ ndũngĩmũtiga toro tondũ mũndũ ũyũ anyua okomaga arĩũkĩra thaa 4 thaa 5. So nyina mawĩra makwa ndutaga na thiri ngakorwo njigĩte mũndũ handũ atiga ndamũhe lunch ngathiĩ ngarora wĩra wakwa ngacoka nyũmba. Na bado ndarenda ngorwo ngĩruta wĩra tondũ ndaruta wĩra ndakora arĩ mũrĩu wĩra wake no kũnyingĩrĩra. Wĩna ciringi ndakũigua wĩna ciringi mũhuko tondũ mbeca icio nĩcio arenda ũthiĩ ũmũnengererie akanyue njohi. No warega kũmũnenge anyua rĩrĩa athiĩ anyua ona ndangĩkũhe mbere nginya thayũ nginya mbere ya ciana. Hihi kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ rĩu? Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ mũndũ ũyũ angĩteithĩka atĩa? Tondũ na maicani ũrĩa mũkũrũ amekuwa affected tondũ nĩ mũikate nginya cukuru. Nĩ gũkorwo na stress nginya nake arathiĩrĩra maũndũ ma kũhũthĩra drugs. Thank you kana mĩtambo-inĩ. Thank you ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua kĩũria nĩkĩo tũmũkĩre thimũ ĩngĩ. Wĩ mwega? Kwarwo atekũgĩ? Ndĩ mwega mũno ĩ. Atarĩ nganja kũmenya nĩkĩ mũico wa reri. Nĩ ũndũ wacemania mũndũ ũgwĩtwo Kamjoro. Rĩu nĩ Kamjoro kumanya nyingĩ. Ũkuga atĩa Kamjoro kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Gabongeithirie atarania acio mũno hau ĩ. Nĩ mageithĩka. Watanjĩ gũtirĩ ndagĩtarĩ ũcio tondũ ndĩmwendete mũno. Nĩngoretwo na thĩna mũno wa anzathi na ndindakorwo naguo hau mbere. Na ũrokire oro rĩmwe. Ndagĩrĩ nginya kũnyua ndawa cia anzathi ĩrahora hanini ĩgacoka ĩgacokerera. Hihi no ũkorwo nĩ meciria ndĩ namo maingĩ. Kana no ũkorwo rĩngĩ no mũrimũ oro ũguo. Kĩũria kĩngĩ kĩa mũico rĩ. Ũngĩkorwo ũrathiĩ gĩtanda ũgathiĩ nginya mathaa merĩ ndũrarĩkia rĩ. No ũkorwo ũkiuma na no ũkorwo rĩngĩ nĩ meciria nĩ thĩna wa meciria kana ningĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio naguo. Yani ũratwarithia ngari gũtwarithia na ndũrarelax. Ndũrarelax ũrathiĩ gũthiĩ na gũtirĩ kĩndũ ũhũthĩrĩte. Kĩu nĩ kĩrathimo. Wĩra ma. Nĩ tũgũcokerio. Aya, thank you. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Tũraria wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩnangobu. Na njĩtagwo Teresia. Na ngoretwo na depression.
Tondũ mũthuri wakwa nĩ tũkoretwo twĩna haro ya mũciĩ thutha wa kũgĩa mwana. Ndĩrarĩ na ciana 4 cia tũhĩĩ na mũthuri wakwa akanjĩra atĩ ndekwenda mwana ũngĩ, ona niĩ ndirendaga mwana ũngĩ, ndaugĩte icio nĩ njiganu. No thutha ũcio ndacokire ngĩoha nda. No mũthuri ũcio nĩ mũthuri wakwa nĩ acokire akĩamba akĩhũra na akĩnyingata. Na thutha ũcio ngĩcoka gwitũ no agĩcoka akĩnjĩra. Anjĩra nĩ ndokire na ngĩgĩa mwana wa kairĩtu. No thutha wa kũgĩa mwana wa kairĩtu mũthuri wakwa acokire arathiĩ arombana. Aromba mũtumia ũngĩ. Aromba mũtumia ũngĩ. Na akĩndigania ndĩ mũciĩire na nĩ gũthĩnjwo ndathĩnjĩtwo. No thutha ũcio nĩ ngoretwo na meciria maingĩ tondũ ona ndikomaga, niĩ ndaraga haha njikarĩte thĩ nyitĩte mwana wakwa. Aumĩra kambĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ kana thaa 11, oka mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ wa thinacara. Agatwara ciana cukuru, agacoka agoka akarutaruta tũmawĩra tũnini, agacoka kambĩ. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndĩrarigwo ingĩteithĩka atĩa, tondũ niĩ meciria nĩ mangiĩte mũno, ngageria nginya kwĩruta muoyo no ndirahota. Rĩu ngagiĩka mũno na ngona ciana ciakwa nĩ cirateteka mũno. Rĩu ngarigwo nginya atarani ingĩmona atĩa kana ingĩteithĩka atĩa. Haya, ikara hau mĩtambo tũgũcokerie. Okay, ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩona mathĩna marĩa tũragera haha, ĩno tabarĩra ya kwĩbanga nĩ njega mũno ĩno, nĩ kũhingũra mũno. Rĩu rĩ nĩ twakorwo tũkĩigua ciũria twakorwo tũkĩũrio. Wa mbere ngwenda twambe tũrĩkie na ũyũ wa mũico nĩ tũgĩcoke. Aroria atĩrĩrĩ, we nĩ mahikani na mũthuri wake na marĩ na ciana 4 na makĩhĩtania na mũthuri tondũ aragĩte ihĩĩ, ithe tiguo gwathiĩ. Na makĩingatwo na mũthuri agĩcoka akĩmũgĩra, magacoka maragĩa kairĩtu, mecirĩtie thĩna wao nĩ kairĩtu. Mũthuri arombana rĩu wĩra wake rĩu okaga akaruta tũwĩra tũnini agacoka kambĩ. Mũtumia ũyũ nĩ aranyitwo nĩ depression, ena thĩna mũingĩ mũno. Hihi tũngĩmũtara atĩa mũtumia ta ũyũ? Nĩ ndwanyita ũhoro wa depression no yume na mĩikaranĩrie ya andũ, na nĩ ngwenda gũcokerie ngatho we woria kĩũria kĩu. Na nĩ wega ũnyitithania atĩ nginya nĩ arageria kwĩyũraga. Na nĩ auga na nĩ kũrigwo ngĩte ihĩnya na kairĩtu ndamũciarĩra nyina tondũ nĩ njũĩ ũcio nĩ nyina, acoke athiĩ akombane. Na ngwĩrire atĩa atumia nĩo magĩaga depression mũno gũkĩra athuri, no nĩ mahonaga. Ta rĩu ũyũ nĩ ekũhona nĩ tondũ gũtirĩ ũrirwo tono, na amenye atĩ ta rĩu mũthuri ũyũ wake nona nĩ andũ magĩte ciana 4, mĩaka nayo no ĩthiangĩte. Na athuri aya na nĩ wega ndagĩtarĩ arierĩ aya he handũ makinyaga akona ta hĩtirie mũno nĩ athuri ti atumia. Na athiĩ henahenio na hau ndikane guoya wa gũtema ndecu magĩaga makinya handũ ũkona nĩ aretwo mũno na hau. Kana angĩkorwo nĩ agĩa na thĩna wa mũciĩ gwake, athuri aingĩ nĩ maremetwo nĩ kwĩyaria, na nĩ tũrahoya meyaria. Agĩkorwo ndagĩtarĩ Kibe nĩ araria ũguo araria rĩ, nĩ kuonania athuri no marie nĩgetha onao makera atumia ao haha nĩ ũndakarĩtie na haha, tondũ kaingĩ mekaga ciĩko icio. Aga gũthi kũnyua nyue maskini tondũ aingĩ mathiaga makanyua maskini, rĩu agathiĩ agĩte gwake. Ona ndeto ya na harĩa rĩ aroka nĩgetha arĩtwo piũ nĩgetha ona ndũkamũrie, na mũgathiĩ mũranĩtwo. No to ũyũ ũhoro wa kũmbana rĩ, nĩ haronania harĩa ona gathĩna harĩa, na harĩa mũndũ ona athiaga agateo agacoka akagĩrwo. Nĩ ekwenda andũ marehage mũtarani thĩinĩ wa hau, nĩ tondũ kũrĩ amwe ona thaa ici ndĩnao mũndũ aranjĩra niĩ ona ndiũĩ ndacokirie ki, tondũ rĩu thĩna nĩguo wĩ mũne, tondũ hĩndĩ ĩno ndagĩire kamweke ũguo. Na nĩ ngwenda kwĩra atumia o harĩa ũrĩ, na niĩ ngũkwĩra ũguo nĩ tondũ nĩ njũĩ ũrĩa hokanagwo. Ndũgakorwo wĩna haraka ya kwehera, atangĩkorwo mũndũ ũcio nĩ arenda gũkũgera ngero, na makĩria mũno wĩna ciana, no tige gũkira na athuri muga twĩ mũcene. Nĩ kaba mũtumia waku arie handũ hagũrũke akũragĩre ciana agĩ na depression icio. Gĩndũ ũrĩa arauga korwo no ndĩmanine tondũ ndingĩenda kũmatiga tondũ ũyũ nĩ mũrũri, ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ, ũyũ no arekererie ciana ciakwa, nĩ kaba ndĩyũrage ndĩciũrage ndĩmũtige ata ũguo arenda gwĩka
no mau nĩ meciria mataganu na nĩngwenda kũhe hinya we mũtumia ũyũ wĩ hau nĩ tondũ wa rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩiguaga twĩragwo tara irathimo o kĩmwe gwa kĩmwe na nĩngwenda ũnyitani na mũtumia ũraiga mũthuri wake no kũnyua nyuaga ũcindani nĩgetha tũrĩkirie mĩcio na rĩu acio marĩ erĩ atumia acio erĩ ithe matithiĩte magatuĩka depressed nĩ tondũ mũrimũ wa ũrebi-rĩ ũcio tũrerwo mĩhandarati rĩ nĩ mũrimũ ũhutagia bamĩrĩ ng'ima nĩ tondũ rĩrĩa baba wanyu athire anyua na kũu acererwo rĩ mũtũraga mũmakaga hihi egũkahana atĩa rĩmwe agĩũka rĩngĩ atemetwo koguo hĩndĩ ĩngĩ ũkambia kuga atĩ akwaga gũgoka atarĩ na guoko koguo andũ acio manyuaga na magokaga macereirwo mũno ũtukũ mũmenye mũtũragia atumia anyu na ciana cianyu na hahũ na nĩ mathio nao magũthi marwarĩte na nĩkĩo wonaga mũciĩ wa mũndũ mũrebi andũ monaga andũ othe tarĩ arebi nĩ tondũ mũthiaga mũhaicĩtio cortisol icio twĩrirwo hormone icio ciĩrirwo cia adrenaline na cortisol cithiaga ihaicĩtio na iria ciagĩrĩirwo nĩ kũmũhe gĩkeno ta icio cia serotonin na dopamine igathiĩ thiĩte thĩ nayo hormone igĩrĩ tũkorwo tũhetwo ta atumia nyingĩ mũno cia gũthathaiya no na mũtumia ũrĩa ainagia kana ta waingĩ kũhe ndũngĩhota ũkũ-inĩ hanini ũnoge mwĩrĩ oya nwanyita nĩ tũrĩ hormone ĩtagwo oxytocin ndũkoe dictionary ithu nĩ tũhetwo ĩyo kwa wĩingĩ na nĩkĩo wonaga no nyitwo kĩa hinya ngĩenda ngĩe mwana na ndĩmwende no wendie kana no wote kũmwenda reke njigue ũhoro wa ũrebi nĩ ngwenda kwarĩria we ũrenda kwambĩrĩria kũnyua njohi kũhũthĩra bangi kana kĩrĩa kĩngĩ andũ mahũthagĩra nĩgetha maigue wega atĩ wambagia na gũkena no nĩ ikeno cia maheni ũgathiĩ ũguo ũkongerera kĩrĩa ũnyuaga ũgathiĩ wongereire njohi 2-3 ũguo bangi mũthogoto ũmwe ũgathiĩ wongereire na ũguo ũrathiĩ wongereire tugaga nĩ wathiĩ ũgĩte na ũhoro wa gũtuĩka tolerant koguo wauma hau ũkwambĩrĩria kuona kĩndũ gĩkĩ ndũngĩikara ũtarĩ nakĩo okorwo nĩ gwĩciria ũkona ndũreciria wega kũrĩ maumaga mĩcemanio magucie thigara kũrĩ mathiaga gwĩka igerio ta arutwo magathi manyuĩte bangi ũngĩthiĩ ũguo waume ũhoro wa gũkorwo atĩ ndũreciria wega mwĩrĩ waku ndũraigua ta wĩ sawa utahũthĩrĩte kĩndũ kĩna okorwo nĩ njohi nĩ ũkinyaga hau ha dependency ũkona andũ nĩ mambĩrĩria kũgĩa na tremors kana kũinaina atĩ ũkona nĩgetha weherie kũinaina kũu ũguo rĩ mũkauga mwathi kũhingũra roko rĩrĩa wambĩrĩria kũigua nĩ wambĩrĩria gũthi kũhingũra roko ũmenye nĩ hĩndĩ thĩna waingĩra piũ na hanyũka korwo kwahoteka kana rĩrĩa waigua kĩrĩa ũranyuaga gĩkombe kĩmwe ta gĩkĩ gĩtiraigana nĩ wambĩrĩria kuongerera menya wĩna thĩna ũteng'ere tondũ wakinya harĩa mũico harĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ wahobanĩrio biũ kana thĩinĩ wa gĩthũngũ tũkauga ũhoro wa addiction umenye we ukũgĩa na thĩna na thirikari kũrĩa nĩ overspeedire ngari nĩ ũgĩire na accident nĩ ũrumirie ngũbara gwaku nĩ wagirwo nĩ ũgĩire na mĩbango ya kando kũrĩa wĩra-inĩ nĩ ũhĩtanirie mathabu nĩ wĩire nĩgetha ũnyue njohi mũciĩ gwaku nĩ wona korwo maũndũ maku ma mandeco nĩ marema nĩ wambĩrĩrie gwĩciria mũtumia waku ya andũ arĩa athi na nĩ woremirwo nĩ maũndũ maku nĩ ũthire gwĩhotometie mwĩrĩ wothe no nĩ kũrĩ na mwĩhoko tondũ no ũkĩre mũthenya ũmwe we mũthuri urendorera we mwanake urendorera uge kindu giki hũthagĩra tondu nĩ kĩhĩtithĩtie mũtũrĩre wakwa biũ nĩ ngwenda gũcenjia na kũrĩ arĩa metĩkagĩra makauga atĩrĩrĩ ndihota gũcenjia ndĩ iki nĩ ngwenda gũtwarwo keheri-inĩ na kwĩna mĩbango mĩega mũno amĩkĩria mũno arĩa mararutĩra wĩra thirikari arĩa twĩtaga civil servants gwĩ kũrĩa mũrathiĩ taruma borithi ciothe nĩ iratwarwo na haha Ciromo kwa Dr. Jenga kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩ njũĩ Dr. Jani na haha Kiambu urutaga mothe na nĩ ngwenda kwĩra mũtumia ũranjĩrorera mũthuri waku kana we mwana ũcio waku mwanake na mũirĩtu ũrahũthĩra ndawa cia kũrebia nĩ mũrwaru ũngĩambĩrĩria kũmũrora ta mũndũ mũrwaru rĩ andũ arĩa mathiaga magakoma thibitarĩ tũthiaga kũmarora tukamatwarĩra kahũa tukamatwarĩra ki no nĩ njũĩ ndwari ĩno yoyo ũreciria nĩ ũtũrĩka nĩ tondũ nĩ aroka anyuĩte akauga nĩ atiga nĩ ahonoka no aranyua hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru nawe we tondũ nĩ ũraigua mũtumia wakwa akĩaria nĩ ũraigua ũrĩa marĩraga atumia monaga makĩoya mathĩgĩ tigai gũtinda mũgĩtĩkĩra gwĩtũra mũrĩ arwaru ũguo athuri nĩ twĩtĩkĩre kwaranĩria na anake na airĩtu nĩ ngũmwĩhoya mũno gatongoria gaka rĩrĩa gakinya ha mũthuri ũcio onake no ende gwake gũikare wega no nĩ akinyĩte handũ rĩu akaremwo ekũremwo nĩkĩ nĩ tondũ gatongoria wona gathi kaga balance njohi ĩrĩa rĩu yatuĩkire nĩwe
atakukorwo ati atakanyuite kana angikorwo ndahutitie bangire kana kiria indo ici irahuthirwo mundu ucio aiguaga atari sawa na gucoka raini ni wega na ni njui ndagitari ni ukuongerera nginya indo iria andu magirwo ni kwambia kuria nugetha andu acio marebaga ri ona kuria rehab mathia magathondekerwo diet na kuria njera ri niwe gutire ndawa ici matwaragirwo no niwe niki maheagwo giko raini boso koguo we murebi tambiriria gwaku kuga rugagirwo boso biu ndagitari ni ekuga niki githini wa boso by the way matithia gukua mathie njera manoraga muno tamaka boso onongerora thubu ucio wa boso wina hinya muno ndiye ni vitamin B12 kana ni ri kundagitari au ni haku ni wega mamenye atiriri ona wewe murebi urendurira ke gwite tu njitikiria hwaini umuthi gwite murebi tondu wariri ugitikirire gukuo ni kindu kiu unyuaga uhuthagira na athuri mugacoka mukarehe thina muno ati kuria muci kuria bedroom maundu matirathie wega no niwe ni uigaco igakuhenagia wi haria ba gakuoni uria maundu meguka wega no gikinya haria ri ngo gutiri undu urahota nikio tekwenda kuona mutumia akwikiraga kuo kega ta gakwa agicinduka na hau tondu reciria arathi gwetha kiria we utaramuhe na no tuture miaka mingi muno ndagitari haha athuri no maikare nginya miaka 90 to nio marathira tene na gutukiria nini gutukira niguo ni na niguo nio wathie mocaria athuri nio aingi wathie njera athuri nio aingi wathie baini athuri nio aingi mutumie ha ekwa kugia depression niki okay riu ri hena muthuri wa ngenia muno hana ni ndonate murathime ainga mathaa maya Mary atekugwagwa gwiciria kindu kiria twagirwo ni kumenya riu nginya na alsas kindu kiria twagirwo ni kumenya ni ati andu matiganainie mahinda ma kuonana kimwiri no ni kuri research cianekwo ona guku ithuĩ ni turi tweka research na University ya Nairobi ni ndi na research umite New York na yugaga atiriri gi kawaida ka mundurume ri ni kuri mathiaga ni kuri me premature ejaculation kwa jacio ni aria mambaga maria nake mageka masturbation acio ni riu wona meka maundu macio ndaika ya muico ni agathinika na ni akanyua ndawa cia premature ejaculation agithiko ona angiona mutumia muthaka akambiriria kwiitiriria uyu opposite mwena uria ungi tondu extreme iri ingi tondu research iria ikitwo maburi maigana ona ri hena mutumia anja nduhe namba ya ucio tondu nake ni mwagithie tondu nake ri gwake hihi ni kwa premature ejaculation ndaninaga ndagika 2 kana ona gutiri ni undu wa njohi na ndawa cia kurevia average njega ri ni ndagika kuma 6 nginya 10 ti mathaa meri ndugugikira mwana wene ninge iroruha ni gugikurire atiriri mundu ucio ena depression mundu ucio ena kiundu gitari kiega tondu ona mundu agiikara makiria ma ndagika 15 ri gi kawaida ri atiukaga wega tondu ni hari ka problem twitaga priapism ni riria thakame yo yaingira kiga-ini kiomagara ndagika nyingi kuri uria ciagiriire mikihambiriria gutaruka mikiha no itaruke ni undu wa kwanja andu aria makihuthagira ndawa ici cia blue pill koguo mathaa meri ni mundu murwaru na ni a reduce ni kuri ndawa antidepressant na he mundu uririe kiuria kiu ciekuo na ni turi ndawa mithemba mingi irathi nyingi kuri imwe twitaga tricyclic antidepressant na ni kawaida ni tuheanage na he mutumia ngwendaga kuhe kiugo ndimwire atiriri angimenyana ningi kunyua ndawa icio cia gutuma akomakomeri nacio egutwika addicted nacio koguo ri ni ku balance kiugo kihuthirirwo haha ni ndagitari twauga optimum ati he haria utagirwo ningi ni kunyua ndawa icio muno mundu uyu ri arathi mathaa meri na mutumia wake ategutigithiria ena problem na ni agirirwo ni kuona ndagitari na ni agirirwo ni guthimwo he ithimi tuthimaga tukumuthima semen analysis tukumuthima kindu gitagwo testosterone levels in the body tugathima undurume wake hari okinyite agikorwo nowe wina ulcers ri ni arorwo
tondu ulcers ri ona gutuika research ya ica ikuhi ni rauga ulcers ni irarehwo ni bacteria ciho ciretwo Helicobacter pylori. Koguo na inyu murathondekana mumenye mugithondeka ulcers ona korwo no muragithondekana na dawa cia ulcer PPIs muthondekane muririkane gwikaga thakame test ya H pylori niguo iretwo ni andu na muririkane ona H pylori nayo ri ni rehage false reports igauga ni positive na ringi tondu ni serological test ri akorwo ndari nayo. Koguo muthuri ucio aheo dawa iria ciagiriire na thimwo H pylori na acoke ekirwo kindu twitaga endoscopy kanyamu ge guthii guthima karore ni ulcer cia muthemba uriku enacio tondu na kuri ingi ikoragwa tari ulcer ikoragwa ari nyamu twitaga GRD. Koguo ithimi ciekuo we muthee ukathibitari ni uguthimwo. Nguthia kwariria mwanake wirirwo wembu na ndarahikania na ni aingi muno na inyua nake ni murakosi anxiety ya ciari muciari aturaga etereire gutuo mugacoka mugaikara muno na niho thire kwambiriria ndauga atiriri tene ri mundu aringagwo itheru ni tatawe kana ni ucuwe akerwo mundu kari ki kana o andu arika ona ni kwacaranagirio mundu ni acaragirio muhiki no agiuka gwitu ri twambaga tukamuthima o iyo ndeta testosterone tukamurora kana ni mundurume gathirange kana hihi he homoni atari na ni ngucokera ringi ena kundu kungi ararumaruma kana ni ahahurirwo kana ni agiire na depression na hau ndagitari okira ni hega muno tondu wa riri mundu wana rape ekana kana mundu wana rapana kana mundu wananyua nyamu icio turauga mihadarati ageka giko kiria gitagiriire ni arigagiriria akura ri undu uri ukamukora kairitu kana thio nako ni brother yako kana ni cousin kana ni mama weri karikia gukura gatuika mutumia ri kari kiundu gaikaraga nakio kia depression na anxiety na kona arume ri gakamamena. Koguo ni wega kuoya history njega ya mundu ucio uyu urarega kuhikania tuoye history yake turore kana ena depression kana ena anxiety kana kuri angi ona makoragwo matari na depression na ndari na anxiety no hakorwo ni mwiyendi muno ni kuri imondo cikuo narcissists ciitikitie ati o uri ona akonera mahitia o uri ona akonera mahitia o uri ona gutire muraika na agikorwo ni wonete wa mbere na wa keri na wa gatatu na hatire mwega ri we wiceke no ukorwo ni we wina gathina na inyu andu ao ri murehe ithibitari nie ni ngumuthima testosterone ni ngumuthima nyamu icio tugwitaga dopamine na serotonin ni tukumuthima turore niki hasa niki kana hetho mwiritu mahingirwo nake rumu aca tutiendaga kia hinya tondu riu ri mangihingirwo ni kuri riri ni kuri kiundu githia na mbere na ni kuri ndurire imwe to hindi mundu acaragirio muka ni aciari ona guku gikuyu-ini tene ni kwari undu tocio no riu ni tweherire na kou tugituika ni twaheo wiyathi wa kwendana na kiria hihi araga ri ni miario ni okene ngumutara uria ko hena tondu ndona ndaka citu ni guthira thi na ndingera turikiririe hena Dr. Susan ni akuriyo tutariria atiriri ni riri ku mundu angiria nigetha mental health yake korwo i sawa. Irio iria nyingi ri ni cia kuongerera indo icio turari uhoro wacio kindu kina kindu ta zinc na indo iria ikoragwo na zinc ri ni indo ta o iria we utindire ukinjira makondovia leafy green vegetables arume ni meciragia atiriri ati maria kinyama kinene na ngimari ati ni maria aca mutiri murambiriria kuria utari urekira ma spinach na wikire ma broccoli na wikire bosho na lentils ni njega muno na wikire bona ona gikuyu-ini ri mundu aruga ri kana mundu aciara ri aheagwo njahi na njugu indo icio ni njega muno. Kindu kiria kingi kidiscoveretwo ica ikuhi ri ni kanyamu karetwo green tea he cai wiho antioxidant urateithiriria muno ni gucokete gugoka riri gugoka spices kaingi ciumaga na guku Asiatic countries iria iretwo turmeric ti njoru ni njega turmeric
indo iretwa garlic nĩ njega. Cinnamon ĩgũgũkĩria nginya mũtwe, ĩkũhe hakiri. Na nĩ njokete ona kuona, na nĩ gũcokera kiugo kĩu maita maingĩ mũno gĩtagwo broccoli, tondũ nĩ gĩũkĩragia hakiri na igatũma wona kĩndũ kĩega ũka appreciate. Na gĩgatũma ko appreciate ni mwanake ũcio ona mũtumia nĩ ethambire wega. Gereka broccoli. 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 Na kendio raithi. Na gakĩrĩ kuo ka broccoli. Niĩ ona ũmũthĩ nĩ handĩte, personally niĩ nĩ handĩte broccoli gwakwa mũgũnda ũmũthĩ. Koguo rĩ, turehagĩre ndio gĩũkani. Nĩ gũcoka kũrehe na ngarehe makondo na ngarehe spinach na itumbĩ. Ndarathiĩ ũngĩgwetaga na ndauga ũhoro wa green tea, na nĩ nderirwo ndaririkanio cinnamon, na ndaririkanio kĩndũ gĩtagwo, na ciothe ciekĩrwo rĩ igatatĩrio ka black pepper kana ona kabiribiri ga kawaida gagaciũkĩria. Ũgwĩka ũguo, ona gĩtũngũrũ gĩkĩ wonaga gĩtũngũrũ andũ marĩaga kacumbari nĩ kĩega mũno na kũrĩa Thĩka. Rĩu koguo maũndũ macio mothe rĩ, irio iria ciarĩagwo ĩtene rĩ na irigũ rĩru, ndũkanage kũrĩa irigũ rĩru. Tũthuri twa tene rĩ tũragĩkoragwo na atumia 5-6 na gegũthiũrũrũka kũu guothe, na nĩ mũthuri mũkũrũ na ciana ciothe 30 nĩ ihianaine nĩ ciake. Nĩkĩ? Nĩ kũrĩa wega, nĩ kũrĩa traditional dishes. Niĩ ngoragĩrĩra mũndũrũme akĩrĩa chips, gũtheca ũguo chips akĩrĩaga rĩ ngaigua ta ingĩcioya ndĩmũkũmbũre maitho nacio. Ti indo njega na homoni icio. Tũracaria zinc, tũgacaria na ngũkũ iria ithiũrũrũkaga. Imwe ona nĩ thece macindano ma gũikũrũkia ĩgĩkũra rĩ popopopo rĩ ĩkĩrirwo indo igũtũma cio ikũre nawe ũthiĩ down. Kendĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, traditional African dishes, tarora kĩrĩa gĩtagwo mũkimo tene kĩarĩ irigũ, onakorwo rĩarĩ o mũtahato kana irigũ rĩrĩa rĩakoragwo ho, harĩ kĩwaru, harĩ nyeni cietagwo cia mathoroko kana whatever nyeni, harĩ mboco kana njũgũ kana icio tũgwĩtaga minji, harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe, tũbebe tũnini tũgaikio ho, harĩ mũtumia na kũu mũgũnda rĩ nĩ arĩ coka aumire na rĩrĩ na mathoroko, ona thoroko cio cienyewe na marutu. Indo icio nĩcio indo iria ikoragwo na kĩmwanga, mũtikariganĩrwo nĩ kĩmwanga gĩkamunywo wakuona rĩu no mũthĩ ndĩkĩrĩte mwanga, ũkarĩa mwanga nawe wĩmenyere ndũgakĩrĩe mwanga ũkorwo wĩ bacara, tondũ mwanga naguo nĩ mwega na gĩkwa nĩ kĩega na ona gatũma ti koru. Cokai indo iria traditional iria ciarĩagwo, ona athũngũ mauma na kũu maragĩũka ũgakora nĩ maregire kũrĩa mĩcebecebe ĩyo mũrarĩa, kĩndũ kĩroka gĩkĩgambaga na nĩ maguta matheri mũrarĩa, maguta ti mega. Maguta korwo no mũhote gũtherũkia irio cianyu nĩguo wega makĩria. Nĩ gũkũhe ndagĩka nĩ tũrĩgĩa na kanya ningĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa irio na no tũtarĩria wega. No mbere ya tũrĩkĩrie ngwĩciria no wega ndĩmarikane atĩ ndĩna ciringi 100 ndĩnacio, na thutha wa kahinda gatarĩ kanene hena mũndũ ngũnengerera ciringi 100 no ũkorwo nĩwe ũranjĩndorera. Ũrabatara tu gũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũgathiĩ gwa paybill ũgekĩra 570 4007 o rĩngĩ 570 4007, account ũgekĩra jaza ũgekĩra ciringi 100. O rĩngĩ ũthiĩ kwa M-Pesa, paybill number 570 4007, account wĩkĩre jaza ũtũme ciringi 100. Thutha wa ndagĩka ta 2 ũguo kana 3 ũguo hena mũndũ ngũnengera ciringi ingĩ na ingĩ ciringi 100. Ndũgerie ihinda rĩ no ũkorwo nĩwe wetire gũkorwo ũkĩona ciringi 100. Tũrĩkĩrĩrie Dr. Susan mũno makĩrĩ kwĩna andũ maraiga rejection. Ndĩrona andũ aingĩ mũno message mũno kwĩna andũ matanyendete ndĩ mũndũ sawa na rejection. Hihi andũ aya tũkĩrĩkĩrie ciugo ciaku cia mũico, especially tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mental health rĩ ũngiuga atĩa? Niĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũgoka ona mamu wanyu na baba wanyu ũgakwenda gũkĩra ũrĩa we ũngĩenda. Na ndirenda kwaria ũhoro wa andũ acio metagwo narcissist, andũ arĩa marongoragĩria maũndũ mothe nĩo. Nĩ wega kwĩenda na gwethaga maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũgũtũma we wĩyende. Nĩ tondũ andũ arĩa metagĩrĩra merwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ weka wega, ingĩra haha ikona, ũgekaga ũrĩa andũ arĩa angĩ marenda.
we uguthii uihuritie mahoro na mahoro thiini wa muturire waku na ni uguthii wimenete na inyua aciari ni ngwenda kumwira atiriri kana ge kanini ri nigagwitikitie muno wewe ngai yake ya keri ungithii wonetie mwana ucio ti mwega agathie emenete ona neneha aigane tani niguo akorwo kwi hinya muno mwana ucio gukorwo akienda kwiyenda ni ngwenda ngwire kwi maundu maingi ungienda namo undu wa mbere ni gukorwo atiriri nginya thaa ici andu makuitwo ni corona ri wewe muoyo na ni urahuhia njoke ngwire atiriri gutiri mundu wiganagira 100% uguo touga koguo no gikorwo wina kawonje gaku wina ka weakness wina kori getikire ni gaku kende tugaga enda kiria kiraguthinia okorwo ni muthuri ucio turauga urareba ri kana ringi mwanake wehe muiritu wendete ndarakwenda ni aragwika matharau hena mwanake wendete muiritu nake ndarakwenda ni aragwika matharau ambiririe kuga atiriri niti ni wa mbere kuregwo na tini gutuika wa mwisho na wambiririe kwiyuria atiriri tondu ni tugaga rimwe andu aria angi nio mena thina ukaga kuyona wewe na thina gia na murata ungiuria atiriri weri ni haona angithii kombo nugetha guteithie nawe kuria muci na makanitha-ini na ndirakena muno ni makanitha maria metikirite twambiririe kwaria maundu maya tutekumahitha nugetha tuteithie andu ruciu matikanarire tondu kwi mundu ukoragwo we ni wa kwirera na mundu wa kwirera mathina maingi muno ona angigia mucie kana agie ndugu ni arigagwo atiriri gwika atia na we muciari ngai aheire mwana ambiriria kumburira haria muci mapasta ari othe meku atongoria kanitha andu othe riria moraga njira ri matimagira kanitha-ini na kuu ni turenda mental health ingire biu ndina course ya mapastors irambia Friday no yukite twina pastor Mary na ni turenda kumateithia nugetha atiriri mundu akakuria ri tariu no ucio kwiragwo mwaka 30 ndakirehwo kwi pastor ni tuge wewe pastor ukumwira atia ni njiri gukunengera kanya nigetha tunengere namba yaku ya thimu mbere ya Dr. Susan tunegerete namba mundu angenda gukinyira hingi kure na njire hana atia ye namba ya wabici 0722367619 jokere 0722367619 na ngoragwo Thika thomithanagia Africa Nazarene University ni Rongai no wabici ngoragwo Thika na riria kwahitana piuri Reverend Kathy Kiuna wa JCC rimwe ndimwiraga taheka office hani haria mundu ekuga ucio ndagikinya Thika no Thika ngoragwo hare hakuhi na main bus station he building yetagwo hau yetagwo Imara Plaza he handu ya nene na aria mathia kugura wholesale gwa kanini haraka we hakanini haraka hari orori uguo he handu kuonaga tent third floor ni ukungora hau tondu ni njugaga mweri ni maugaga nie ngwenda kwirehe na wangora kungora na atarania ingi aria mendaga atarania thuri to uyu makiri okuo aria mendaga atarani taru we ni njungi ndatarani munini Kirio kuo ona turamaingirira kirio nao hau ni wega mamenye ni utiri undu tutaragia tondu tugaga kwa mwaria gukiura kwa mukiri ugori thank you ndiga Dr. Ijathiriga yo ngenda kairitu uhoro ucio tukoragirie ukurikiria atia ninge ni ngurikiria na kuga atiriri inywe ni kwagwetwo haha makanitha na kwagwetwo mafamily na kwagwetwo hari kindu ngwenda gukanania gutuikaga maundu mothe ngima ndirarika gutuika irio itirarika mucie nduraikarika maundu matirathie na mbere ni undu wa kiugo mbeca wendo na mbeca cieheranirio hanini tondu mbeca ndunahe mbeca ndanandigira mbeca ni araitanga mbeca kiugo kiu mbeca ngari nene aca wendo ni uthimwo na style ingi wendo ni uthimwo na ciana iria turarera mundu ni arore riri uri areka handu ha kurora mbeca te kanitha uri thima mundu kirathimo giake na mahoya maria ukumuhoera na mbeca iria aruta aca mbeca ni cieheranio tondu ni cio iratuma andu meyurage na moragane mbeca kando wendo urehwo haha gatagati na mbeyo ingi ni guikara twi natural kwitikira o mundu o uria ahana na gucoka ti oru kwenda gutonga there is nothing wrong with that no riri oru ni riri uratongana sairo iriku ni kuiyae ni gutunyanae ni gukonia ndui ureka atia na ringi ri wona mundu uri ugitiga kuiganania twirirwo ndiakagwo na ya wakini ngoragwo haha kianda guku gwa kahua kuria gwitagwo Coffee Plaza
ndi mezzanine floor o hau ngoroba ya mbere hau thigari ikoragwo mezzanine floor na nä ngoragwo na kawabicio hau hakuhä na kwa ndagätarä harä hetagwo Study View building handä two Meditech Study View building Thika. Ĩno nä stage ya magũthiĩ makongeni harĩa hetagwo White Line. Haha opposite rĩ handũ athuri manyuaga cai ni ũcio hau thĩinĩ ĩtagwo thibitarĩ ya ndagĩtarĩ Kibe, na nĩ ngoragwo ho o hwainĩ kuma thaa 11 njokaga kuma ho thaa 4 ngarutwo nĩ curfew. Namba yakwa nĩ 0722 53 4444. Kenjuge rĩngĩ 0722 53 4444. Kũngĩhoteka rĩ tiga kũhũra thimũ ta rĩu ona tũkĩinũka nĩ gũgũkorwo na thimũ nyingĩ. Thimũ icio rĩ nĩ ire magũcokeka ona nĩ njamagithagia thimũ. Andĩka ka SMS nĩ ũgũcokerio. Thank you very much. Thank you so much. Asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya tondu wa gutuonera kanya. Nĩ njũĩ ona twagĩa na kanya no tũgũthi na mbe na ndereti ĩno. Thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya. Mwĩrori wakwa ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno ngwenda gũtambũra mũndũ tagwo Macharia wa Moasco ukaiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno na ngagũcokeria ngatho cia mwanya. Geithia wa tene wa Mũcũngũca mwena mutumia waku nĩ mũratwĩrorera, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Joshua MCA wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a County, thank you na arĩa othe matũrĩ maratũthikĩria hwainĩ ũmũthĩ tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Julius wa boda boda kũrĩa county, thank you, God bless you nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Ũngĩenda kwani nani thĩinĩ wa fan page to Ngugi wa Karanja MC Facebook, Ngugi wa Karanja MC Facebook, na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ũkorwo ũkĩnginyĩra hau nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩbanga hingoro ciothe nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Nĩ twarĩkĩrĩria hwainĩ ũmũthĩ na nĩguo ti kuga atĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩtũ tũgakorwo tũgĩbanga, no tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na gwĩbanga nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩkinyanĩra. Ngũrĩkĩrĩria na gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũthiĩ na wega ona tigwo na wega ona ningĩ raria thayũ itikagiria tukona mũthenya wa Sunday. Yana hwainĩ mwega. Njĩtwo Ngugi wa Karanja MC. God bless you. Thank you so much. Asante. Thank you. Dr. Susan, thank you. Thank you very much. Thank you.